Nindakugeithia we mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi. Ninjitagwo Ngugi wa Karanja ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ria ukoretwo hamwe na ithui na njira ya gutunyitirira nginya hau gutukinye tugagucokeria ngatho. Kuma hindi twambirie subscribe omwe nyaru tukinyite makiria subscribers 100,000 twina 100,000 ria igiri tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ria ukoretwo gitunyita mbaru na kuhota gukorwo tugikinya hau gutukinye tugacokia ngatho cia mwanya. Gakunyita ugeni thiini wa muthenya umuthi thiini wa tabara itu ya mwanya muno na ya goro muno. Toria tukoretwo tugikwira ni ati tugikungwira miaka tugikungwira ndigikira tumanjuge miaka 100 tugikungwira subscribers 100,000 turakurire ni tukenda gwikora undu umwe tu gukorwo tugicerera andu akuru na twacerera andu akuru nigetha o aigano na eri kana 3 kana 5 nigetha tukorwo tugikungwira hamwe nao nayo njira imwe tungiota gukorwo tukihutia andu. Ngamba gugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa support ire ukoretwo gitunengera ni muwi maundu maria tutete gwika andu aria twanakira manyumba andu aria twanacenjia miture yao andu aria tutwarite mathukuru macio mothe twatithitio ni Ngai na nikio tukire gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa hau. Uranyamukira imwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a gicigo kia ubunge gia Kandara kanitha-ini wa ACK kundu gwitagwo Kang'engo tunyititwo ngeni ni mutungatiri Reverend Kahio nigetha tukorwo tugitungana atumia akuru na athuri akuru a itura riri injira imwe ya gukorwo tugikungwira na gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu maria mothe atwikire. Giki no kiambiriria tu gia gucokia ngatho ni tondu kwina maundu maingi muno twetereire nigwenda kumurika ni twetire silver button yuke ni tukungure twi hamwe ithuothe na tugie na igongona ria kwira Ngai ni wega ni tondu wa hau tukinyite. Kuma ria tukire guku thiini wa gikaro iki ni tunyititwo ugeni na twarikia kunyitwo ugeni ni twingirite na tukagia na service na Reverend Kahio na atumia acio akuru na tukarathimwo na njira nene muno ni tondu wa haria mwathani atuteithitie. No ni tukwenda tukurikani ni ati kwina andu makoretwo magitunyitirira na ngwenda kwamba gucokeria ngatho andu aria makoretwo magitunyitirira ta muritagwo Vero. Vero ndiranyitire mirigitiri urarikirie gutuhe na twinayo ni tukurikia kumiheana muthenya umuthi na ithui ta timu ya Ngugi wa Karanja tukota kwetha irio cigana ona nigetha tukorwo tukihe atumia acio akuru na athuri acio akuru acio maracibatara na kingo ciothe ngwiraga ni wega kuhutia mundu ucio tari kindu no tuguthi na mbeko tugika uguo o taratwika maundu macio mothe handu-ini ha Charles Kahari uria twinake muthenya umuthi ni ngwenda kunyita ugeni thiini wa tabara itu na twina ageni ingi aria tukoretwo twi hamwe nao kuguo twakunyita ugeni thiini wa tabarira indo ciothe tukite hagu ni guthi na mbe gukorwo tukiona maundu maria tugwika na tutanathie muno ni ngwenda Charity uka utunyite ugeni nigetha tukimenye turi ku twina Charity wa kanitha na ndikana hi Charity ni weciriti muthenya umwe ni ukoneka TV ni ukoro haha uguo na ona macicio ni uroneka uguo riu kwina andu marakwirorera bururi-ini wothe ni ngwenda mageithie ucoke ukinyitagwo na atumia ayo ugeni. Okay, thank you muno Mr. Karanja. Ni ngatho ndiracokeria Ngai ni undu wa ihinda riri atuhe na ngakena ni undu wa gukorwo twi hamwe na inyui. Ni ngunyita ugeni a Kristiano aya me guku atumia aria akuru a kanitha uyu wa Kang'engo wa ACK na parish ya Githunguri o hamwe na Kristiano a ACK Githunguri o hamwe na aria tukoragwo tugitungata nao athuri a kanitha na mutungatiri witu Reverend Kahio ngothe ni ngumanyita ugeni thiini wa gikaro giki na tuge Ngai ni mwega tondu no tuhotithitie tugakinya ha tukinyite o hamwe na ageni aitu aria mokite na Mr. Karanja twabanyita ugeni na twakena muno ni undu wa guka na twacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa inyui na twaiga murathimo muno Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Thank you. Ni maiguona uguo araria ni areharirie ni aramenyete ni agetwo koguo ni aria wega muno tumuhurire karuhi. Thank you Charity ni tondu wa gwitikira gutwariria ndenda gwita mutungatiri wa mwisho nigetha oka tuhoere na twike maundu maria mangi mothe ni turi na murata witu muno witagwo Maureen ni ngwenda nawe uke haha uguo hihi utwire hihi niki kuguciririe guka guku tukoragwo twinake na turutaga wira nake muno ugeithia atumia aya no mere kaundu ugeithia atumia aya no mere kaundu nigetha uhoro ucio korwo wi mwega. Mwathani agocwo ringi ni ndetwo Maureen Nyambura wa Maina ni ngumwirite uringi twi kanitha-ini ndi thigari na twacoka twaingira society-ini tukanyitanira na andu aria angi nigetha tuteithanie tondu kaundu karia ni itangihota gwika we no unjikire na ni kaundu karia ingihota gugwikira ngwikire nigetha Ngai wa muoyo atia aturathime. Muthenya wa umuthi ria turaikarire thi turagia na gikaro turanyitwo ugeni ni mutungatiri wanyu turero tuke tumucerere ni turaigua tukenete tugiuka Githunguri
niĩ he hĩndĩ ndetĩtwo gũka rĩu ndoka kĩa hinya ngĩgĩa kaũndũ ngĩcemania na mũtungatĩri hau nja ya Mang'emani rũciũ tũtikahota ndĩ na igongona rĩngĩ nake arĩ na rĩake. Nĩ ndabirire no ndieciragia kwĩ mũthenya ũgakĩandĩka ndĩ gũkũ na ndĩrekorwo ngĩtungata ũtungata ũngĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai na ngacokia Ngai ngatho nĩ kũhe ũgima wa mwĩrĩ ona kũhe kanyamũ kanini karĩa tũngĩhota kũgayana na inyuĩ. Tiguo ge kaingĩ ti kũrĩa mũndũ akoragwo na kaingĩ nĩ karĩa kanini twĩ nako twĩragwo tũgayane nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũrathima na Ngai wa mwĩke wega na mũikarie matukũ maingĩ ona tuoka hĩndĩ ĩngĩ gũcera tũtekũrehe mũtu tũkamũkora tũgakora mwĩna ngwacĩ mũtwenjere tũcoke nacio na nĩ tũgakena. Amen. Thank you tumuhure ruhiru wega ndatwarĩria wega. Thank you nake hĩndĩ ĩrĩa agakũra nake Ngai akamũtũmĩra araika matuĩke a kũmũrora hau ti hega. Thank you na nĩngũhoya Ngai mũthenya ũmwe nĩ ndĩmũrehera tũmĩkwanjũ handũ hakamũtita kau ũguo. Nĩngũhoya Ngai Vero mĩkwanjũ mũtũrehere nĩgetha tũhe atumia ũkorwo na kamũkwanjũ kega very strong na nĩnjũĩ no tũgũthiĩ na njĩra tũgacokia ngatho cia mwanya. Kũu nĩngwenda kũnyita mũtungatĩri wa nyũgeni tondũ no tũnyitĩte ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na arĩkia kũringana na ũrĩa kwenda gũtwarĩria acokia tũhoere indo ici na arĩkia kũhoera indo ici no kũciheana tũgũciheana tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũgũbangĩte. Kũguo karibu sana man of God ũkĩ ũtwarĩrie warĩri na erori aitũ no coke ũkĩaragĩria atumia ũguo. Karibu sana na tondũ ndikwenda gũgũikarĩrĩra ngwenda gũkũnengera ciothe ũtue nĩwe mũtangathi. Hũrĩrai Ngũgĩ wa Karanja rũhĩ na tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Menyerete microphone ndĩraria ngaigua kĩnjokeria rĩu koguo nĩ ndĩrarigwo kana mũgambo wĩ sawa ũguo ũrĩ no nĩ ũngĩigua maitũ akiuga nĩ mwega ona he kahari wĩ sawa. Amen. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndeokaga kiugo gĩake. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie Ngũgĩ wa Karanja na timu yake ngatho nĩ tondũ wa kũigua nĩ wega na kũgĩa na ngoro ciĩna ngatho, a grateful heart. Na ti andũ aingĩ marĩ ngoro cia ngatho. Ona rĩrĩa Jesũ ahonirie andũ marĩ 10 marorete mũrimũ wa mangũ ti othe maririkanire gũcoka kwĩra Ngai thank you. No aigana. Na in fact ũrĩa wacokire ndarĩ mũkristiano arĩ mũsamaria. Rĩmwe no ũkore andũ arĩa meĩtanagia na Ngai mũno makĩriganĩrwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho. Na kiugo kĩu gũcokia ngatho nĩ cabi ya kũhingũra maũndũ mangĩ Ngai akoretwo atũigĩire na maũndũ mangĩ manahingĩrĩrĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Koguo rĩrĩa tũkũigua atĩ Ngũgĩ wa Karanja thutha wa kũgĩa na arũmĩrĩri 100,000 ona ciarĩ ndĩ wa Mothers Union akũnjĩraga akanjĩra na arĩkorwo andũ acio 100,000 rĩ no ũmere mũthenya wa taranda mũndũ akarehe gaciringi mũthenya wa taranda ũngĩgĩa na ciringi 1,000 gũtarĩ na mũndũ ũngĩ ona ũmwe. No igua aracokia na hinya na thutha wakwa tondũ ũcio nĩ ũhotani mũnene. Na rĩu ningĩ ũgakoragwo wĩna content na maũndũ ma gũtũma andũ aya 100,000 makũrũmĩre na matwarane hamwe nawe wherever they are. Tondũ no tũkorwo tũtamoi ona angĩ Ngũgĩ wa Karanja no akorwo atamoi. Wherever they are, I bless them and the support they give towards this TV Ngai witũ aromarathima. Indo iria ciao manaheana Ngai amacokerie kĩndũ na kĩngĩ.
ona indo iria ingĩ magũcoka maheane thutha ũyũ, niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai ndatangatha ndoiga macokerio kĩndũ na kĩngĩ na matikanage kĩrĩa mahoya Ngai akamahe. Mĩrango ĩngĩkorwo ĩhingĩkĩte ĩmahingũkĩre nĩ tondũ wa gwĩka ciĩko cia tha. Rĩu ningĩ ũndũ ũngĩ ũhotete rĩ, nĩ kuona ciĩko cia tha irekwo nĩ andũ anini. Ũcio nĩ ũndũ ũhotete, tondũ ciĩko icio cia tha nĩ mũthithũ. Na nĩ tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo mũrango wa 10 gatũririkania ũhoro wa ndungata yekire ciĩko cia tha cia ũtugani, na Ngai akĩmĩririkana na akĩmĩcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Tondũ rĩrĩa weka gĩko gĩa tha nĩ mũthithũ ũigaga, na mũthithũ ũcio towe ũkaũrĩra, nĩ ũkarĩo nginya nĩ njiarwa ciaku, nĩ ũkarĩo nginya nĩ ciana cia ciana ciaku. Twatangatha na athuri na atumia aya akũrũ twoiga, inyuĩ mũkire kũiga mũthithũ, mũthithũ ũcio ũtũre ũrĩrĩirwo nĩ inyuĩ na ciana cianyu, ciana cia ciana cianyu, ciana cia ciana cianyu. Amen. Na ndũmĩrĩri ĩrĩa twaheo twĩ thĩinĩ wa service yatũririkania atĩa? Nake mũraika akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra. Ta nĩ tũcokere twanĩrĩire, nake mũraika akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra. Nĩ tũcokere rĩngĩ, nake mũraika akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra. Ndenda kũmũthaitha ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, akristiano akwa nyendete, mũtikanetigĩre. Rĩmwe no wage kamũtu ga kũrĩa no ndũgetigĩre. Rĩmwe no wage gakuo ga kwĩhumba no ndũgetigĩre. Ona rĩmwe no wage mũndũ wa gũkuma na njĩra ndũkanetigĩre. Ona inyuĩ mũkĩte gũtũrehera ũteithio ũyũ no mũkore njĩra-inĩ andũ makwaga kũmũmĩrĩria kũmũ-encourage, mũtigetigĩre. Ona rĩmwe no mũkore angĩ makũmũthinĩkania, moiga nĩ mwĩtĩo, moiga nĩ mwĩonanio, mũtikae gwĩtigĩra. Angĩkorwo matanya macio mwĩnamo no magũthiĩ mũkĩhutagia ngoro cia andũ, mũraika oiga mũtigetigĩre. Amen. Rĩmwe nĩ ũiguaga andũ aingĩ marĩ siasa na andũ arĩa maheanaga indo, na makoiga atĩ mũndũ ũgũthiĩ kĩheana ndagathiĩ kwĩonania. Kwĩonania tikuo kwĩna thĩna, matanya ma ũguo ũreka nĩmo. Angĩkorwo matanya ma ũguo ũreka nĩ Ngai agocwo, tigana na ũcio ũngĩ ũrona. Arona akene, sawa. Arona age gũkena, tigana nake. Thiĩ na mbere na gwĩka matanya mega marĩa marĩtũmaga Ngai agocwo, marĩtũmaga Ngai ambarario thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wothe. O rĩngĩ ndoiga, Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũikaria ũkũrũ-inĩ wanyu, na ũhũthũ-inĩ wanyu, na mahinya-inĩ manyu, ona mĩgũnda-inĩ yanyu na mĩciĩ-inĩ yanyu. Ngai witũ aromũririkana. Tuseme Karanja and his team, wabarikiwe, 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 wabarikiwe sa. Na tondũ ndinarehe andũ othe, ndũnanjĩtia andũ aingĩ, anjĩtirio andũ aku 20 25 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ indo cioneka nyingĩ ndinamaumbũthũra othe marĩ okuo, marĩ okuo. Mũke tũhutie ngoro cia andũ aingĩ, cia andũ aingĩ, cia andũ aingĩ. Twoima haha tũgathiĩ kũu kũngĩ, tondũ ningĩ tũinyue nja kĩũmbĩrĩre. Twoima gũkũ tũgathiĩ kũu kũngĩ, twoima gũkũ tũgathiĩ kũu kũngĩ. Na githĩ tiguo wega? Nĩgetha tũigĩre njiarwa citũ mũthithũ. Nake Ngai witũ agatũrathimaga na agatwĩkaga wega. Mwathani rathima indo ici ciheanĩtwo nĩ andũ a wendi mwega, andũ mena ngoro ya gũtugana, andũ mena ngoro ya gũgũcokeria ngatho. Ti tondũ mena nyingĩ mũno, no nĩ tondũ nĩ marenda kũiga mũthithũ wa kĩrĩa marĩrĩagĩra na njiarwa ciao irĩrĩagĩra. O kũrĩa guothe marĩ, Mwathani ũmakinyĩrie ũtugi waku. O kũrĩa guothe marĩ, ũrathime mawĩra mao. O kũrĩa guothe marĩ, ũmagitagĩre kwĩ mĩtino. O kũrĩa guothe marĩ, ũmagitagĩre kũrĩ mogwati. O kũrĩa guothe marĩ, ũmagitagĩre kũrĩ mĩrimũ. Nacio indo ici Mwathani, araika aya matũrehera
na matwĩra tũtigetigĩre. Reke indo ici ikorwo cirĩ mũrango wa gũtũhingũrĩra irathimo makĩria mĩciĩ-inĩ itũ, irathimo makĩria thĩinĩ wa matũũra maya, irathimo makĩria thĩinĩ wa parish ũyũ, irathimo makĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na arĩa angĩ Mwathani maragwĩta nĩ tondũ wa ihinda atarĩ matarĩ na kamũtu, matarĩ na tũmaĩ mangĩnyua, onao nĩ twagũthaitha ũmatũmĩre araika ta ũrĩa watũmĩra aya araika. Ũkĩrathime indo ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Tuhurire mutungatiri witu ruhi, tumuhurire ruhi ni tondu wa gutuhunjiria wega. Ithu tutiuma na maundu maingi muno, tugukite oro uguo, twina mirigiti twinayo na twina macuka na twina kamutu. Koguo tutina mirigiti meiganu ati no tuhe mundu oro wothe no gatagati-ini kanyu hena mundu raigua ni arabatara murigiti. Gatagati-ini kanyu wiguete ma ni urabatara murigiti, twina murigiti na twina macuka. Ici ingi Morini ugubanga nacio na charity. Mundu ati ni ma ni wigua ni arabatara ka murigiti. Tutingenda ukwa ukuhe kanya kau kamurigiti. Wigue na murigiti no tukumiheana ino yothe, no tukumiheana. Na nije tondu muthuri ndangiheo cuka, athuri ni mambe moke, athuri mambe moke. Reverend tumahe murigiti Morini no kama humba murigiti ni niguo wega ithakare to no njira imwe ya gukenerera o muthuri ukamuhumba murigiti. Murigiti one uguo nigetha hindi ya mukwihumbira nayo mugatũrathimaga niguo. One uguo wa mage no cio no uthiage naguo barabara uguo. Ta riu kwina heho keigirira na tene no kanona na ti munene uguo. One uguo Morini uhoro ucio ungi one uguo na Reverend ucio ungi one uguo one uguo no cio hwaini uguo wikarite uguo no kwigirira naguo uguo. Ane uguo mutumia araigua ni arabatara murigiti ati ni urabatara ni nduguthi ukue hari uguo ithe ndurathi naguo gwaku ni sawa. Ane uguo ona ni twambia guthakaria itura. One uguo mundu agoka kahumbo. No igua atumia ni mahotaga kwibanga, mutumia araiga no uhe wa muthe, no gutie muthe uraiga no uhe wa mutumia. Ode uguo wa muthe waku one uguo ona ucio ni undu muthaka muno riu wikarite naguo uguo ri ni beautiful. One uguo ona tungiura ini mutingiurirwo to nginya ukehumbira uriri no uthiage naguo handu hena igongona ugaikara uguo andũ arĩa angĩ makĩigua heho ri nĩ twĩ musimu-inĩ wa heho. One mũrathimwo na mongererwo kũrĩa ciumĩte. Aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki na mutina nĩ gacuka no kegoro nako nona ĩroyo maikarĩte oro haha tũtingĩakĩra atumia nĩ sawa hatirĩ horo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ ũguo kĩrĩa kegoro nako ona matirĩgairie. Hena mũndũ tanona gacuka na ndanona mũrĩngĩti. Gwiciria arĩa maima maheo ni maheo niguo. Okay. Kego gacuka nĩ ũndũ wa kana kau. Okay, rĩu tũrĩ na
tuindo tungi ningi tunini tukumuhe twenda tumuhe nigetha mundu akorwo nacio tutikumuhe indo nyingi tukumuhe o kamutu ni kaiganu na mbui kamutu mundu akaheo kamutu ka ngima na kamutu ka ngano ndetikega kamutu ka ngima kamutu ka na nĩ njũĩ nĩ mũrĩa kamucere na nĩ njũĩ nĩ mũnyua cukari na cumbĩ mũndũ akaheo kamwe nĩ ũguo. Ko tugeithie no kigwetero kaundu kanini mundu anyita gaka niko ino riu niyo microphone ino nyitete uguo wamikuhiriria kanui-ini ni kwaria. Mwathani agocwo. Amen. Muriega inyuothe nie no ngatho ingicokeria aria matwiciritie muno nyambiriirie kwi mutungatiri witu na Ngai amurathime. Amen. Na mweke wega na meciria macio mwageire maguteithagia andu kana kumekaga maundu ma gikiro kia tha. Ngai witu ndakanariganirwo ni inyui ona mungikagia nondu. Amen. O mubatarite muno mahoya manyu makinyage ogiti-ini kiu kia Ngai ya tha. Amen. Na mweke wega na mutikana tigitherie gukaneka andu a Ngai gikiro giki gia tha. Amen. Ndi muhonoku njitagwo Grace Njoki wa Kang'ethe wa Yuvu. Thank you. Mwathani arogocwo na mweke maundu mega na mukinyagire njira gatagati. Amen. Na mona undu ungimuhingithia Mwathani akamwehereria. Amen. Mwathani murathima ona mutungatiri witu murathima. Amen. Mwathani arogocwo. Thank you muthuri wa nganoka muthuri ucio kuga ndonete mutu wa nganoka nawe gwetero kaundu Msamaria uka one uguo. Mwathani agocwo. Amen. Ritwa ni Wilson Ndungu muthuri wetikitie Mwathani makiria muno. Amen. Tondu mahinda macio ajigite miaka iyo akorwo ari hamwe nani ndiramutiganiria thiaga ngimuhoya ngamwira Mwathani tuikaga kundathima na kurathima andu aria angi nie mwikite uguo ndiramuhoya kwi ithe witu na niwe Ngai witu ni undu wa guturirikana Ngai arotura amonokeire na muhe thayo mugithiaga hingo ciothe kuria muguthie mugakorwo mwene Ngai amutongoretie. Nitwakena muno ni undu wa kwirutira ni tondu ucio ri muraika umuhutiria mwira giikuna muthii mukore andu acio. Amen. Ngai atuika wa kumurathima na mwikage wega. Nyita gaka uka kuhiriria aria na kau uguo urengi mugucokeria ngatho kajite uguo kajite ade karia ndakena muno ni undu wa kuona maundu matutari tona na ni undu wa kanyamu gaka muntu ni ndirakena na ngare na ngakena mwika uguo muhe muteithu ni Ngai mutureagire uguo kera ndimo kurumwo na njira ya yagire muturikanagia uguo na ndiye ni maundu maingi ngikota na murathimo na mutungatiri witu. Amen. Thank you gwiciria. Okay, Mwathani arogocwo. Amen. Yetao Perpetua muyo wa Benard Gatuge ni kugatha tugathite Mwathani muno ithwe kanitha wa ACK Kang'eng'u St Luke's Kang'eng'u ni tondu uria Mwathani atuonekanire muthenya wa umuthi guturehera Karanja wa Ngugi wa Karanja na timu yake ondo umwe na mutungatiri witu ni tondu tiga ni Karanja kumenyana na mutungatiri tutige kuona Karanja no ni tondu uria Mwathani wokire ukimenyithania Karanja na mutungatiri nikio muthenya wa umuthi twikorire Karanja okite
na twakena muno ni tondu ni atuteithiria akuru aitu amwe ni aria tuthia kuhe ushirikana kuria matura-ini aria angi makoretwo magitungatirwo mucii na ni akristiano amana tungata wira wa Ngai no ni tondu wa ukuru magikorwo me mucii ni tuthia kumatungata na no ni tondu wa muthenya wa umuthe Ngai ne okire na njira ciao na njira mwanya akristiano aya mekora me nyumba-ini ya Ngai niguo megaire kirathimo giki kia umuthi aria mateithanagia na Ngũgĩ wa Karanja kuririkana andu aria akuru Ngai aromeka wega aromarathima Ngai aromatirira githithi giake na nikio nitwagikena muno tutingihota ona kuga uria gikeno gitu no Ngai oe haria gikinyite ni tondu wa magegania maria tuona meraho eno ya umuthi na hema ndiko mari thiini wa Isaia maybe Isaia 42 kana 43 mwathani aroiga ate inyue ciana cia Israeli ona korwo ni nyonagwo ta ndi murigo nguite iguru ria kumukua mwiyumirira na mwikire hinya ni tondu ndi mukuaga ona nginya hindi ya ukuru ona nginya hindi iria mukaumia mbui no ndi mukuaga na nikio mwathani amukinyitie haha andu aya akuru Ngai aturite amukuite amwete cianda yaya kugerera mathina mwanagerera kugerera hinda ya ciana mugicirera na kugerera ukuru-ini ona riu Ngai no amukuite kinda yaya ona riu Ngai no amuonekanire ni tondu muthenya wa umuthi ta kionei magegania ma Ngai uria amonekanira ni undu ucio rekei tuturire Ngai rekei tuture tukumitie Ngai ucio tumugocaga tumukenagirira naguo ukuru wanyu ndukana muthenie ni tondu maandiko matwira ati nginya hindi ya ukuru mwathani aratwira ati ni arituraga atukuite na Ngai arokigocwo na aroteo ni tondu wa magegania na maiko make. Thank you ucio ari muhunjia ndi haria kiheo kiorire no ngwiciria ni ahunjia hena mundu kugwetete acokie ngatho nigetha nae mutungatiri ukio turathime nigetha turikiririe karibu sana ugatware matu-ini. Thank you muno Ngũgĩ wa Karanja na timu yaku ni tukenete kana tutikenete atumia maroiga ni acerere tondu mwathani ni amutumite muke mucerere andu aya na ithuĩ turi hamwe nao ni tugucokia ngatho tuge Ngai wa moyo aromurathima thengio ni gwitikira guka gukundia andu aya tumai ona inyuĩ Ngai muthenya umwe no akamukundia na ne ngoro yo mwinayo njega ya gutugana Ngai ndakanareke mwage gya gutugana kana tiguo na mungikanoka ringi mwi karibu sana ni twendete ageni na ni mwahota ngoro citu. Thank you. May God bless you. Amen. Thank you murori wakwa toguo ndakwira ndenda nigetha ndikirie nigetha mutungatiri oke atuhoere na mahoya ndamucokeria ngatho cia mwanya o toguo mutungatiri Ngai tukoretwo tukihoya kuria tuguthie ithuĩ tutikaga siasa na guti kindu turenda ona indo icio twamuhe ithuĩ twamuhe ona ngitungana na mundu ndugatugwete wathi na kuu barabara uge mugwititwo ni Jesu kuria kanitha-ini na Jesu ni wamuhe indo icio ithuĩ kindu kiria tungika na ngoro-ini yaku ugikoma utuhoere mundu gutuhoera guoko iguru uhoere gutuhoera tu guti kindu kingi tukwenda ithuĩ tutiri a siasa na gutiri giti turenda na gutiri kindu turabatara ithuĩ no gwika wega tu tucoke tuthie uguo koguo ithuĩ twamuhe ithuĩ ni Jesu Kristo amuhe tondu na ithuĩ tutina kindu gya kuheana ni kuheo tuhetwo tuke tumunengere na Jesu ucio mumwende muna mutungate ni tondu wa uguo koguo mutuhoere gutigiti turenda na guti undu turenda ithuĩ tugite gwikoro uguo nigetha turute wira uria Ngai atuhete mwirori wakwa tugagucokeria ngatho cia mwanya muno no maundu mamwe mara tuguthi na mbeko tuthia na mbeko tugika Ngai akurathime thina mbena go subscribe na go share na comment na tugacokeria ngatho ngwenda gwita mutungatiri oke atuhingire nigetha twahingire na tuhoere nigetha turikiririe Ngai amurathime. Thank you. Mwathani ciĩko ta ici cia tha niwe wambĩrĩirie nacio tondu ũrĩa Ngai atwendire agĩtuona tũrĩ andũ manyarirĩkĩte agĩtũtũmĩra mũrũwe wake wa mũmwe nĩ tondu wa gũtũiguĩra tha oke atũkuĩre na nĩgetha twĩtanio nawe Ngai na rĩu Mwathani rĩrĩa tũkuona andũ ta aya Ngũgĩ wa Karanja na timu yake atĩ nĩ makwenda kũnyitanĩra nawe kũigua gwĩka ciĩko cia tha Mwathani ngoro citũ ikahĩahĩa
kuigua kumahoera miaka mingi iyuritwo niwe, miaka mingi iyuritwo ni hinya waku, miaka mingi iyuritwo ni utugi waku Ngai, ti tondu mena indo iria ciothe mabataraga, no ni tondu wa kuigua mena ngoro ya kwenda kugayana kiria kinini menakio na aria mabataire. Mwathani umaririkane na umagitagire kuri mogwati, umagitagire kuri mitino, umagitagire kuri mirimu ona thu ciao, tondu riria ciiko ici njega ciathaire kika na ikaiguika nenda-ini, shaitani ndakenagio nicio. Umagitagire kuri mauru na miguu iria yothe ngerekererio ni uthamaki wa nduma, tondu uthamaki wa nduma ndwendaga ciiko ta ici cia utheri. Mwathani umagitagire. Na riu aya mokire maria nini na maria kuru gukunda tumae tutu, ona Mwathani umarathime. Ona atongoria a kanitha mokire kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, ona Mwathani umarathime. Ucoke utwarane hamwe na ithuĩ, utuikaragie, uturikanire bũrũri ũyũ, na uthi na mbere na gutwe atongoria o aria magĩrĩire, niguo twakuhoya we Mwathani. Na riu uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utariĩ, ni uikarie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo, nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩikaranie hamwe na ithuĩ na gĩtũrane hamwe na ithuĩ rĩu nginya tene na tene. Amen. Thayo, thayo, wamwe ne thayo, orogya kore inywe. Thayo, thayo, wamwe ne thayo, orogya kore nye. Amen.